Nimeo meigiano rira barabara-ini nene ya kuuma taoni ya Murang'a guthii Kenol, mutino wa ica ikuhi ukihanika handu hoikaine ta ndaraca ya itherui, kuria munini wa cibu wa Ngida mwena wa Maragwa akwiriire o hamwe na andu angi matiganite. Mweri uyu na mweri ucio muthiru ni kuonekanite accident itanyihiire 8 na aria marucite mio kana aria makuite tukionaga na maitho ni andu makiria andu 8. Ica ikuhi ni kurari na accident ira involvete ngari ya county government na nituraruzire mwanake munini nikoretwo ningi kwina accident ingi o haha na nituraruzire assistant chief. Niguo guthahura barabara ino, Gikundi kia Ahunjia makanitha matiganite kuma kaunti ya Nyeri na Murang'a ni maratabanirie mahoya ma gukumithia mitino ino haria ikoretwo ikihanika. Ahunjia aya maugite kwaya gukorwo hena roho moru uria unyitaga matereba riria makinya haha. Wira witu ni guka kuhurana na maroho mothe maria mahinyagiriria andu a Ngai. Na of late ni hakoretwo hari na concern tukoretwo tukionana tukiigua ya ndaraca ino ya haha ithe ari rui na maundu maya mamwe matimenyekaga tondu thinwe gavanagwo ni indo cietagwo magongona kuri igongona njega na kigongona kiuru no ngiona handu hareke kondu maita meri matatu gutingituika ndereva othe makoragwo mari careless hakoragwo hari na roho ugucagiriria andu hari kwaga ithe kwirigwo mundu gutuika careless agekora ni akinyaniria roho wa aria mahetire ithe ari rui. Ahutheria barabara ino riu makihoka mitino ni ikunyihanyiha o riri maikitie ritana kuri matereba gukorwo na umenyereri riria maratwarithia ngari barabara-ini ino. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Bio wa Wambui.